Esther Mwaura. Makeria hindi ya gukungwira miaka 30 ya gikundi kimwe kia atumia mwena wa Tulimoro. Atumia aya maugite ikundi ici ni mateithitie na njira nene muno hari kwarahura mugambo wa atumia utongoria-ini. Atumia ni memenyete, ni manjitie kwimenya, makamenya rights ciao, makamenya uria kinya mangihota kuingira utongoria-ini. Sisi sasa tumepata uongozi na sisi tunasimama mbele na tunajadiliana na tunaomba matakwa yetu, tunasema kwa lugha yetu kikamili ya Kikalenjin na hawa wase wametuheshimu. Matariria ihinda-ini riri atumia ni mabatie kwiyumba ikundi kuona ni mahotaga kwiyaria na oho magoka na ihonia cia mathina mao. Tene mutumia na ngionire uru kana eko maundu matari mega ndahota kwiyaria, no riu kuma riria Roots Kenya yokire atumia ni mahotete kwiyumiria ona makahota kwaria na makahota kuruta uge wao me manyitanite. Tugakena ni kumenya ati kwi maundu macenjirie muno, kwi kundu atumia matarugamaga kwaria micemanio-ini, riu ni metikiririo kuri atumia matangiacagurirwo utongoria-ini ona wa maturo uria munini, riu ni metikiririo na turi aingi twina namba nene muno ya atumia mari utongoria-ini. Maugite miaka ya nahau gabere ni marakoretwo mahinyiriirio nginyagia utongoria-ini, indi kurumirira wongerereku wa ikundi ciao ni mahotete ona kurwirira iturwa cia utongoria na makeyumiria mari na ucamba munene. Kuringana na nyiti itemi, atumia manginyitana na mombe ikundi ni mahotaga gwika maundu manene ritana rigikio kuri atumia guothe bururi-ini kunyitanira na kumba ikundi cia kumateithia. Handu-ini ha Inooro TV kuma Tulimoro, kaunti-ini ya Nakuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.